Minista wa gĩthomo Professor George Magoha nĩwe ũtongoretie maabithaa angĩ a gĩthomo mĩhang'o-inĩ ya kũhinga cukuru wa Pama mwena wa Kangemi ndagĩka nini tu thutha wa kwanĩrĩra gũkanja marũa na kũhinga cukuru wa Precious Talents. And as I said, with a human face, but when the new year starts now, there are very many schools that we shall not allow to continue operating. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩranĩrĩire gũtwarithia mũngũrũrio ũyũ guothe bũrũri-inĩ, mũingĩ ũrĩa ũriganĩtie na cukuru iria irahingwo nĩ ũrekereirie makaya mao makiuga ona thirikari ĩgĩtacũkagia ikinya rĩrĩ mabatiĩ kũmeciria na kwaga gũtũma ciana ciao kũraya na kũrĩa maikaraga. Ni swali tu namuuliza, kwa nini jambo ikitendeka ndio wanaamua wanakuwa serious, na si eti wako serious sana, itakuwa kwa muda tena wawache. Mwena-inĩ wake Magoha augĩte gũtirĩ ũndũ ũkũrigĩrĩria thirikari kũrũnga icũrĩ na kũhinyĩrĩria mĩhang'o ĩno ndĩgũthararia mũtaratara wa meharĩria ma gũikarĩra kĩgeranio kũrĩ arĩa marĩ kĩrathi gĩa kanana. Arutwo othe 472 cukuru-inĩ wa Pama magũthamĩrio cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhumbu-inĩ na New Kĩhumbu-inĩ Kangemi, gũkũ arĩa marathomagĩra Precious Talent 480 makũrorio cukuru-inĩ wa Ngong Forest, 180 mathiĩ cukuru-inĩ wa Jamhuri na arĩa magũtigara 130 maturanĩrwo cukuru-inĩ wa Riruta Satellite. Cukuru wa Precious Talent wabatiĩ gũkua arutwo 380 na rĩu nĩ ũhingĩtwo na ũgakanjĩrwo marũa. Oh, definitely tumesema watu watakamatwa. You can't kill and you'll be left there. Kĩeha nĩ atĩ cukuru nyingĩ cia andũ kĩũmbe itikoretwo ikĩgatĩrwo insurance, na ũguo rĩrĩa mũtino wahanĩka arĩa mahutĩtio macokaga kũriganĩra. Gĩcigo gĩa Kangemi o ta kĩa Dagoretti nĩ cionekanĩte gũkorwo cikĩgomerwo nĩ ũnyihu wa cukuru cia mũingĩ, na hihi kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene andũ kĩũmbe marona mambĩrĩirie cukuru ciao iria iracoka kũgucĩrĩria aciari ona ningĩ gwĩtĩkĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangemi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.